Ngatho cia mwanya mwiroreri tukunyite ugeni ukuria urerorera video story ni ngahoyaga na giteo angikorwo urerorera video ino na nduri ura subscribe ngakorwo subscribe no hinya notification bell negetha tukiupload video ugakorwo we wa mbere na kurerorera na muthenya wa muthi twina mutungatiri Prophet Maina wa OTC na tumwitite negetha tukorwo tukiaria horo wa Ngai umuthi kiria kiraria bururi na horo wa Ngai umuthi twenda mahoro wa kiugo koguo ndugathiore mitambo unyitanire na ithui nginya riria turirikireria karibu sana Prophet Maina wa OTC. Asante sana. Thank you muno nyambe ngeithie mwiroreri witu njuge ndakuithia na ngethi cia ndo mwathani ndi mwega na ndi na thayo onae kuri uri njui Ngai ni akumenyereire. Amen. Umuthi ndi na maundu maingi no umuthi no koraiga tuheane ndumiriri ri ndakwira umuthi ti ndumiriri ndenda kwihoya mwiroreri witu kiugo giki njiguire Ngai anjariria ri na nikio ndoka ndaheana ri no nyende mwiroreri agithikiririe giothe aigue kana kuri undu gikumuteithia muthamaki no nyende athikiririe Wakenya mathikiririe mama boga athikiririe ona boda boda athikiririe na Kenya yothe na aria me mabũrũri ma gafu wothe twirorere kihunjio kiu to ni ndiraigua hena undu ngwariria andu na kwina ngoro cinamite muno airitu mainamite ngoro anake mainamite ngoro na ndeiguithika kiugo gikiri nigigukura andu ukombo-ini kana meciria mao ri ni megucenjia mundu atige kuona guthira uguo niguo ndaigua Ngai anjariria na ndakwihe athikiriria namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 ndamba ukunengere to ni thiaga uguo ngacoka ngariganiro uyo ngenda gutu support kugura giti gia kanitha giti kimwe ni 3,500 ungihota gutugurira na kia ngiri ni cionganagiririo kamuingi koyaga ndiri na ni turenda kuhingura kanitha mweri-ini wetandatu wiki-ini ya mbere hakiambiriria-ini kiria kigiritie tuhingure ni tondu tutiri na date ya tutiri turaheana date wega ni tondu tutiri turaigania ite turenda ite 1,500 andu a Ngai ni ndamwihoya tunyitirire ina ite na Ngai ni ekumurathima na mwike maundu mega kiu no kio kiratugia tu ite tuona nake Ngai arokurathima no mahaha thamaki wa keri au na ite ni kurutia he madam watu iratiriri tukihingura Biblia ahinguraga na ithui koguo ri no nginya tugathoma handu negetha nake akahingura Biblia auga athamaki wa keri 19 kurutia hau imwe no tukiruga koguo ni undu wa mathaa na kiugo giki ngwendete gukihunjia itekuheana ndumiriri tugitware tondu kiugo giki no giteithie Ruto muno ona no giteithie Rigathi ona no giteithie Ndindi Nyoro na no giteithia atongoria aria angi ona Raila angikienda no kimuteithie na no giguteithia Uhuru thoma eni na gugikinya atiri ati muthamaki ti Hezekia aigwa uhoro ucio agitembũranga nguo ciake akihumba tama wa ikonia agithi agitonya nyumba ya Jehovah ningi akirekia Eliakimu murori wa maundu mothe ma nyumba yake na Shebina mwandiki marua ona athuri amwe athinjiri Ngai mehumbite matama ma ikonia mathie kwi Isaia muru wa Amozu munabii. Okay, na bokinye hau uyu ni muthamaki Hezekia hari muthamaki Hezekia ri na kuu thutha kwina thamaki angi aiki na ni kwari na muthamaki uyu wari muru muno wekiraga andu heho mwahotete gutunyana mabũrũri akamatua make toguo tuonaga ta America ni ingikena muno yonete mabũrũri mothe merungu rwake riu ri nake muthamaki Hezekia ri akigwa maundu maria mareko uria mabũrũri maratunyano uria andu maroragwo riria aiguire maundu macio na haha ni ngwenda guteithia muthamaki Ruto ri na mwiroreri wothe urathikiriria ri to ni guteithia riria amenyire kwina thina wi njira uroka we aingirire Biblia yauga atiri ndainukire haria amenyeire ri ndathire wira haria amenyeire ri ndathire State House riria amenyire bũrũri wake kwina thina nacoka igwa mabũrũri bara mangiura makoretwo na thina Biblia yauga atiriri ati we agithie nyumba-ini ya Ngai kwanja agitembũranga nguo iria ekirite akihumba nguo ya ikonia
hamwe na andu ake agithie kuhoya Ngai. Riu kira kina thina bururi witu ina ikuo, bururi witu ina ngaragu, twina mirimu miingi muno. Ona mundu yaha ahuthirite bia ciake igathira na thibitari, ahuthirite bia ciake aturaga akigeria uria ngitunya muru wa nyina kana mwari wa nyina mugunda. Ono ngetonyire thiini wa family yao tondu ena hinya no hote yani wendaga andu anyu maguturagiria maru. No muthamaki Hezekia, muthamaki ndekindu akona kio, akona indo ciothe cia bara, muthamaki ngari cia bara, ndege cia bara, mecinga, ndari kindu atari tondu ni muthamaki. Yani niwe wina jesi yothe. No riria amenyire maundu macio agitembũranga nguo ciake tondu ni amenyire bara eno ti yakwa na ndathie kwirũirĩra ri no ndihoto. Na kire gitoretie muthamaki ura twi nake tondu maundu mothe ndarenda kuiga Ngai mbere, arenda kwirũirĩra. Mundu yaha unjiroreire uturite uthiũrũrũkaga kwa nabii, uturaga uthiũrũrũkaga makanitha, no ni kuri undu utari wamenya ũru ũcio waku ri kungiona ndurabatara unabii ũcio urauga, kungiona ndurabatara mahoya macio maingi urauga, no ni atiriri urabatara wambe utembũrange ngoro yaku, weherie waganu wothe, weherie mucene wothe. Ona no kuri mundu wiyahai araiga maundu maria aragererai na maundu maria ekitwo ni aratai na maundu maria ekitwo ni andu ao. Ngoria atiriri onawe ni wagiro kwiyuria atiriri undu ni ndirarira na ngona Ngai tandiganeirie ri ni andu aigana mararira nyundu wakwa, ni andu aigana ndathukirie kihiko, undu kihiko giakwa ni giathira ri ni ndathukitie kiene, undu biashara yakwa ni yathira ri ni ndathukitie biashara yene. No Hezekia ndarorire maundu macio mothe maria ekite na maria augite. Biblia yauga atiriri we agithie nyumba ya Ngai agitembũranga nguo iria enacio akihumba nguo cia makonia. Bururi witu no kinya twitikire gutembũranga nguo ya mucene, gutembũranga nguo ya kurwa social media, no kinya twitikire gutembũranga nguo ya kuraga ciana citu, no kinya thigari citu metikire. Kwina thina kwi mirurungano twagiriirwo gwika atia? Undu wa mbere ni kuraga andu, ikinya riao ria mbere ni kuraga andu. Hezekia nake ni angiathire kuraga andu tondu ari na jesi, no akiuga atiriri micinga ndingihotanira, ngari ciakwa itingihotanira, mbarathi cia bara itingihotanira. Undu uria ingika mwega ri ni uriku? Na githe ti gugithi nyumba ya Ngai nigetha njarie na Ngai wakwa. Riu twina thina, turenda tuteithio ni muthamaki, no tutirenda guthi nyumba ya Ngai nigetha Ngai aheane hinya no hoti kuria ikoragwo. Na reke ngwire kigongona kia Ngai nyumba iyo irako kana nyumba tere, reke njarie uhoro wa yakwa ndige kwaria uhoro wa CNA tutigakorwo ni mbara. Taru kigongona kiu turaka ri, kigongona kiu ti giakwa, kigongona kiu ni kia Ngai, kigongona kiu kiri thomagiro ni njiaro na njiaro. Koro Hezekia ndakite nyumba ya Ngai ri, koro ndamenyete handu hathiagwo nyumba ya Ngai ri, angiarutire uteithio ku na state house no angiahoire, ona gwake mucii ni angiahoire. No ni kuri maundu matokaga, ni kuri magongona mangitubataraga kumomora twi thiini wa nyumba ya Ngai, ni kuri magongona matangimomokera office. Na ni njiraga mundu rimwe oka kigongona-ini, thina ucio winaguo, mirimu iyo winaguo irabatara kigongona, macira macio winamo marabatara kigongona. Igongona riria waruta tugathi tukarugama kigongona-ini nake Ngai ageka. No riu ri ona gwathuka ri rigathi athukirwo ni maundu ri agathi agetha akarugo wa thang'o makanyitana. Ruto nake athukirwo ni maundu ri agathi agetha Raila, nake Uhuru athukirwo ni maundu ri agathi agetha Matiang'i. Matanamba gwika maundu macio ri ni mambe mathie nyumba ya Ngai, mambe matembũrange kiria gitumaga mahitanie, mambe matembũrange kiria kingithukia uthamaki wao riria makagia na uthamaki. No uyu akimenya atiriri kwa Ngai no kungiuma uhotani. Riria mundu wa Ngai ukamenya gwakira Ngai kigongona ti wira watu, kugura giti ta kiu ngwiraga ti wira watu, giti kiu kirikaragiro wi muoyo no tari muoyo. Mundu uri ugaikaragira giti kiu ri thiini wa thi ya kiroho ri ni ramenya we niwe wagurire giti kiu. Hindi ro gurite giti kiu nyumba ya Ngai ri na wina murimu ri na nduri wira ri, giti kiu ki nyumba ya Ngai gituraga gikwaragireria. No ngoria atiriri ri urahoerwo ri na ni njuragia andu akanitha uguo ri, we ni ukoragwo na ihinda, ni ukoragwo ukimenya riu no iga tukuhoere wi thibitari
wina mathina kwina mbara kwina moritu niki ungihoithanirio na nyumba-ini ya Ngai aigwe ati tugege niwe wagurire giti giki niwe wagurire speaker ici niwe watumire kanitha uyu thakare ni kuri hindi irabatara uhoero na kindu kiria waneka nyumba-ini ya Ngai ona mundu gwito nikuririkana ario mandiko-ini ni gwikekire maundu Ngai akiririkana kawega kau ekire ni kuri hindi utarabatara mahoya Ngai arenda kuona undu ucio wikite naguo undu ucio ri ukwaragiririe na ari korwo tweka ta muthamaki uyu andu matige gukunjanira icoka andu matige kurumana ri na kurwa na andu aria angi ri na kuhura andu a Mount Kenya ri na kuhura thirikari ri na kuhura tungatiri ri na kuhura ciana cia Gen Z ri undu ucio ndungirehe kihonia koguo ithuothe kinya Gen Z tutanamba gwika maundu maya kiu marakinyira ri no kiage kuonekana magika mirurungano na hari korwo manyitana me Gen Z maihure Uhuru Park na hari korwo manyitana maihure Kasarani tuge twaingira Kasarani twathi guthaitha Ngai tu muone uria Ngai ekaga no riu ithuĩ ri ni turegete kihonia kia Ngai turenda kihonia kuma kuri andu naguo bururi ri mathina matingithira naguo bururi ri ugutura na mbara naguo bururi ri tokuga ati andu thome haya twi muhari wa gatatu magikimwira atiriri Hezekia oiga u muthenya wa umuthi niguo muthenya wa thina na wa ngumano ona wa kumenwo ona wa kumenwo ni undu twana nitukinyiriire hindi ya guciarwo na hinya wa kuohoka ukaga muthamaki ni aigua horo ucio arigwo atiriri tugwika atia tondu hingo ri atumia a Isiraeli ri mena mahu na ruo ni rwanjirie ihinda ni rikinyire ria kugia mwana no ni tondu wa uru uria maigua ri na marua maria mandikiro ri maigua maundu macio ri ndio kana uri waigua kiundu gigakumakia ukorwo ni hinya o rimwe kana ukaigua mwana waku ni arwarire mwana waku ni akuire mamu wanyu ni akuire murata waku ni akua endo kimakaga o rimwe riu aya ri arero atiriri ihinda ni ikinyu ria ngomano na ihinda ni ikinyu ria muthamaki gukumo ihinda ni ikinyu ria muthamaki akome andu ihinda ni ikinyu mamboga makomane ihinda ni ikinyu ona ithio tuhukie cioneki cia ria angi na gukumana aikiuria atiriri ihinda ni ikinyu ria ngomano na atumia ri ni aritu na ihinda ria guciara ri ni ikinyu no ruo rwa guciara ri matiri tondu mwana ithe ndagiciaragwo ni ruo na kiumaga nyondo wa ruo uroigwa maundu makumakindia kinya ruo rukora mundu e maternity na ruo rukora uguo niguo bururi witu hana bururi witu ina ihu muthamaki ena ihu wa Kenya mena ihu atungatiri mena ihu no ni atiriri ruo rwa guciara ri tutire na ruo tondu ni twikirito guoya tondu gutire handu ngithi wari uhoro wa Ngai utike na njira ria yagiriire ona kungi ukwaria na guoya tugwika atia kirathimo giciarike tugwika atia ni ukinyereiro ni hindi ya kurathimo ni ukinyereiro ni hindi ya kugia ngari yaku ni ukinyereiro ni hindi ya Ngai akuhe gwaku no ni atiriri kirathimo kiu ri giguka atia na ihinda ri ikinyu no ruo no ihinda no kumenya kirathimo giaku haria kiriri kwina thina haria Ngai angikurathimira ri kwina thina ihinda ri ikinyu ya ciana guciarwo unaigua ni kwanja ni ngumano uri wakuma guthia guciara mwana akora tajira we andu me maternity na ihinda ni ikinyu na ne andikire umuthi riguo maragia mahota kuya kuma kindu thaa 4 kinya 4 cia utuku hau uguo mweterere hau no age kana no ni atiriri ruo rukiura koguo ni kuga atiriri andu aria makimaka ruo rukiura riu ni tumakitio kinya kirathimo gitu ri ni gitwikite gia kura tugwika atia no kinya turire nyumba-ini ya Ngai no kinya twethe kuri uteithio witu uri no twarega ri kwina thina iki akiri kihunjio gia keri riu ici akiri igiri duthina mbere haya twi inya riu wona uria Ngai okaga arehaga maundu niguo
no gukorwo Jehovah Ngai waku ni aiguite ohoro wothe uria waritio ni Rabi Shake ni gutumana nyambe theria hau muthamaki ni atuma andu ake mathie kwi munabii Isaia anabii ara marumagwo ihinda riri anabii ara mataigwa ihinda riri no athamaki a teneri ni matwaranaga na anabii na thinjiri Ngai umuthi uyu ri bururi ungiaga munabii na wage muthinjiri Ngai uthamaki no kura uraga uthamaki wa Ruto ndukoragwo na munabii ndukoragwo na thinjiri no ni ari ahunjia aingi muno to no athiguku na to Ruto wiki ona Raila ona Uhuru na acio angi to rutikuga matiguaga ndumiriri cia Ngai kiario no matire maheana matu mao mathikiririe ona mundu anathikiriria no rigathi no ona anathikiriria na akona maundu maria ndero ri ni mokire no ona riu haha agitumana thii mundwiririe uhoro nigetha maundu maya turaigua ri atwire atiriri Ngai ni amuonetie riu Ngai ni aheanite anabii bururi uyu no tutire na andu akoria atiriri Ngai arauga atia githure kindiki ni uthiorie Ngai arauga atia tugwika atia wa Kenya mama boga wana boda Gen Z thii kuri anabii mumoria atiriri Ngai arauga atia Gen Z eno ituri ikurikira tondu riri Gen Z matigeciria ati mangethura Matiang'i ati bururi uguikara uria marenda to nio mathura Matiang'i asa na no mamuthure na makaga wira no mamuthure na mahitanie no mamuthure matingihota gukontrola bururi tondu bururi naguo ni ukoragwo system ini ona muthamaki ni kuri system iria imukontrolaga twi hamwe koguo ri andu matikoe maundu no huthu no ni atiriri kihonia ri gikiriho munabii ri uria waragirio ni Ngai na toni aingiri ni tuthie tumoria atiriri Ngai arauga atia ndwari ino ndinayo ri ni kuhona kiiko gikiri nikio giakwa biacara ino ndutaga ri niyo yakwa ona utuga gwe kundu Ngai ahithire Elisha Ngai ni ahithire Elisha uhoro hindi ya mutumia uria wetagwo Mushunemu akiuga mutumia uyu ukite ri arenda atia na Ngai ni ahithite maundu make ugikona munabii aga gukuya uhoro waku na kwirereke nguhoere itikira tondu Ngai rimwe ni ahithaga maundu ma mundu to nginya umenye kila kindu to kinya umenye ona ukorwo Ngai he andu arenda gukuninira na Ngai akuhithe Ngai akuhithe ndukamwire tondu maundu maria wikite mutire ngwataniro imwe na Ngai ona gukiri mundu guthie kwi munabii na uraga mucukaga ira no ngiathie kuona kana nionagio na Ngai kana ndonagio riu no uturi uhoyagiro na maundu maku matikahinga tondu we wi mugerania Ngai no akuhithe ona Ngai no tuhithe maundu ma bururi Ngai no tuhithe maundu make ma makanitha Ngai no tuhithe maundu maingi muno no ni atiriri ni acokire akiuga atiriri ona okorwo Ngai ni ahithite ri ta murie ekwenda atia ni kuri hindi we ndurabatara ngwire maundu maku ni kuri kundu Ngai akiraga Ngai akona mundu uyu endaga kwiro maundu make orogeto no ni cucu wanyu uria otueto we agagigwika agari na mukonyo muraihu ugitineka getekete atia riu maundu macio andu ni mendete muno nona no kungi urabatara we utumure kanwa gaku ungithoma uhoro ucio wiho wa Elisa uhoro wa mutumia na Mushunemu ona riria Ngai ahitha maundu maku ri ndwagiriirwo gukua ngoro utigane na mahoya niguo wagiriirwo gwikira kio uhoye Ngai tondu Ngai no arigwa ona uterito na kiage gitumana thie imundwererie tuthie na mbere haya tucokere hau inya ni cokera no gukorwo Jehova Ngai waku ni aiguite uhoro wothe uria waritio ni Rabi Shake uria urareketio ni mwathi wake muthamaki wa Ashuri oke arume Ngai uria uri muoyo nake Jehova Ngai waku hi aroithanirie uhoro ucio aiguite Rabi Shake niyo matumito nake muthamaki wa Ashuri niwe watumanite nona no Isaia ri watumano thi undwiririe uhoro ucio mumenye Ngai arauga ati uhoro ucio gukuru Ngai ni akuguuririe tukuru ku mundu Ngai aguuririe uhoro wa bururi uyu na atongoria mutirathikiriria mandiko maya magokinya no uhoro wanyu uthamaki we Biblia-ini utongoria wothe mwinaguo we Biblia-ini tondu ucio hoera andu aya matigarite urorete iguru arero hoere andu aya matigarite koguo ne kuga kwina angi makuite
kwina andu mathinite kwina andu makuite na angi magakwa magiciara muthenya ucio wakinya wa guciara ri niguo muthenya wa ngomano niguo marwa moka atiriu mwihaririai muthamaki wa Azuri ni aroka gutunina riu tanjira bururi umwe utagathite ni ukurwa na Kenya na maiga ni magwikia bomu Kenyatta niguo ngimenya kinya andu matiko mari arwaru biyo kimira magiuma ihenya nona thibitari mwandu mathiete kuiyai mathie kuiyai ndo akiona ara muingagirira gate-ini mukaingira murango-ini wa mbere guthi gukiheo kandi andu emergency ni marehetwo akurio ni nda ari aritu wothe andu matukanite aici magiuka we makiuga kila mtu chini inua mikono juu reke ngwire iyo thibitari kinyare makuwetwo na tutanda thutha wa ndagika 2 gutiari mundu wariku no aici marikia guthie ndagika ta 10 o andu aria morire na matikuhota gwitwara maroka banyitire mokinagia nini rikwenda mundu mangene gwitikia aiko aici maroka kinya we ukahota kuma gatanda-ini kau ukora ri na ici mathi ningi ukarwara ati ukaririkana ni kuguru kuma na thina ukajia woi kuguru no ri ici mokire muthenya wa ngomano wa nakinya gukona ugwati muthenya wa ngomano wa nakinya gukoragwo na ngaragu muthenya wa ngomano wa nakinya andu no kinya mokanire bururi muthenya wa ngomano wa nakinya family-ini guturaga na bara rumena tau we family taranageria no ngimoria kire moranagia hatiri ona ndangihota gutariria ni muthenya wa ngomano wa nakinya muthenya wa ngomano wa nakinya social media no ukiriro kinya uwe tongiyuraga muthenya wa ngomano wa nakinya nikio ronire kinya nesibu urarepire mwana sub chief muthenya wa ngomano wa nakinya arikia gwika kiu giko kiu aracokire areyuraga tondu muthenya wa ngomano wa nakinya no weikia kinya riko no weikia kinya rui muthenya wa urua nakinya gutiri undu mundu akoragwo aregete kinya kwira kinya muthigari kwira thoguo akeruta moyo tondu ni muthenya wa uru woka na nikirona mundu ngi arare mathina kare mathina kinya ukaiga riu nie ni ngwiyuraga na ciana ciakwa nie riu ni tukwiruta moyo ni muturire wakwa riu ni urituhete tondu muthenya wa ngomano wa nakinya ndungihota kinya guka guikarira gite-ini giki muthenya wa ngomano wa nakinya ndungihota guka kurekondi haha tondu wa ngomano wa nakinya kwina ugwati munene muno agakiuga atia tukirikia kihunjo gikorwo gia keri twi muhari wa gatano riu eke tuigue ndungata icio cia Hezekia muthamaki igigikinya he Isaia nake Isaia agiciira atiri irai mwathi wanyu ati Jehovah ekuga u ye mwere Hezekia u menya wetigire ciugo icio uiguite menya wetigire nima ni umaketio muno no geko maundu mothe muthamaki ndari na raini ya Ngai tondu maguta make mari mothamaki nake mundu gwito Isaia ari na maguta ma unabii na ni wandu magaga gukurana magaga gukurana na riria Isaia twarirwo uhoro uyu ri aigire tathi mwira muthamaki amenye ndakae gwetigira ndoka kuomereria mundu umwe urona tegukua ndoka kuomereria mundu umwe ukinyete muico ndanoka kuomereria mundu umwe utete mwihoko gutira makania kana Oxtonia yokire gikuwa indo ciaku gutira makania pegi wari na maruni ni waremereiro ndakwira ndukeyurage Biblia iratwira atiri mundu ucio tathi umwire amenye ndakae gwetigira kaundu urona kamwe akorwo wina Ngai akorwo ni wetikira guikara nyumba ya Ngai ndwagirire gukorwo kimakare maundu ria marathi ona andu makuhura menya wetigire we orwarire gitanda-ini wethete wira ukaga we mwana uyu unjiroreire uthomete fiu no nduri wira ngwenda gukwira atiriri ndukorire njohi-ini tondu wathi njohi-ini ni muthenya wa ngomano na njohi no iri kunina no ni ngwenda gukomereria atiriri onokorwo ni uthomete muno nduri rona wira ri kwina ihinda ria Ngai tondu roho wa Ngai ni agucera munabii araiga tiga kumaka tiga kwiyuraga gukua ngoro tia mwana uyu guthi kunywa njohi tia kunywa ndawa cia kurevia muiritu tiga kwiyendia ati ni tondu no wathomire na wi muthaka na nduri wira na ni wenda guteithia aciari aku riu wathire kwiyendagia nigetha uteithie muciari ndoka gukwira atiriri
tigana na maundu macio ndukeyendie nigetha uteithia aciari twi hamwe ndukehinyiririe no nduri utariho tondu Ngai ni aroka na ni uru muno guthukia thaka waku na riria waigua twathie kuracia twatariro mburi baribari wewe wiciragia niki gitaragiro niki gitaragiro mburi nĩ mũirĩtu mũirĩtu agacenjanio na mbũri agacenjanio na mbũri mũirĩtu umaga mbũri ĩrĩa mũthia mũkarĩa ĩgwo kina mbuzi ĩgwo kina ng'ombe reke ngwĩre ũthaka wa mũirĩtu nĩguo ũthiaga gũtarĩrwo mbũri twi hamwe kiu wiguaga mbũri baribari ri na mbũri igoka cie nyingĩ ri mbũri ciumaga nyingĩ kũringana mũirĩtu ũcio ndeitangaga muthuri akona mũndũ mwega mwĩhokeku ekũrutaga mbũri 10 akaruta 20 yani ndagũra mũtumia wakwa mbũri nyingĩ o ta ũrĩa e mwega no angĩkorwo castro ona ngwĩre ũhikie mũndũ na tũraga nyuaga njohi na gũkũ na nĩ mũrevi wenda kuga mũndũ ũcio mũrevi na iwe yanangire na gũkũ nena athuri aingĩ ũrona to ngĩtwara mbũri cigana to mwatĩ na harika ciambe cikarage kũ nĩ mwatĩ na harika ũthaka waku nĩguo mbũri ona irĩtu arĩa mendagia irabu mekĩrĩte miniskirt mwene kĩrabu kĩu atongaga nĩ tondũ warume kwĩrorera ciero icio mbũri icio ciĩroragĩrwo rĩ nĩcio itũmaga kĩrabu kĩu kĩrũgame nĩcio itũmaga mũndũ ũcio ake nyũmba ya ngoroba agaciatwara ciana mũrĩmo tondũ kwĩna andũ maroka kwĩrorera mbũri icio merorera ũthaka ũcio rĩ makanyua njohi kinya mũndũ agakĩria kinya ũkaima kũu harĩte tondũ he kĩndũ kwĩroragĩra icio nĩcio ciĩtagwo mbũri ona mbũri icio itũmaga mũndũ aigĩte kĩrabu agatonga na nĩkĩo wonaga kĩrabu o gĩothe kĩrabu matirĩ mandĩka mũndũ wĩna nguo ya mabiriri ndũkĩandĩkwo na nguo cia mabiriri kĩrabu nĩkĩ na no ũhote kwendia njohi wĩna nguo cia mabiriri mendaga ciero no tondũ nĩaramenya kĩrĩa nĩ kĩgongona ahandĩte kũrĩa mũirĩtu ang'oka angĩte wĩra ngamũiguithia agekĩra gakuo gakinya haha nĩgetha ndonge no ngĩrora mwene kĩrabu nĩ arĩ ciana cia irĩtu no ndangĩmarehe mendagie mekĩre miniskirt atongete na mbũri ciene we nawe ũkĩyananga mũthenya wakinya wa gũkagũrwo ona ũrĩa wakũgũra rĩngĩ anyuaga oro kũu nĩaramenya nĩ ũthĩrĩtwo nĩ ng'ania rĩu ũkagũrwo ta gũteo tarĩ chipu na mandathi rori nĩ wakĩigua nĩguo mbũri no kinya ũrore na mũndũ ũcio atongaga through nguo ya mũirĩtu ũcio onania magũrũ twĩ hamwe koguo rĩ njugi atĩrĩrĩ mũirĩtu wĩ hau ũranjĩrorera menyerera ũthaka waku menyerera ũthingu waku menyerera mwĩrĩ ũcio waku tondũ icio nĩcio mbũri iria igakenagia mũthuri guo mwahikania we kũhikanio rĩ arĩa mahikanagia rĩ arĩa manahikania ta ithuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ rũme akenagio nĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu wothe kũrĩa kĩrĩa gĩgũkenagia atĩ ũkenagio nĩ kuma ciara cia magũrũ ũkahumbũrĩrio maru ciĩgũkora atĩ ũgathiĩ ũrorete aca harĩa kĩrĩa gĩkenagia mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũhikagia mũirĩtu nĩ ũndũ wa iniũrũ tu nĩ ũyũ ũguo iniũrũ rika iniũrũ rika rĩgatũma mũndũ akũhikie tondũ no thaka ndũrĩ no iniũrũ rika kwĩ mũndũ wendaga mũhiki wĩna iniũrũ ta rĩu te ũtinda ũgĩkua ngoro atĩ mathire kũ ndũthi ũkore kinya ngĩathaka matirĩ marahika ũkore kairĩtu kangĩ gacongi piu kinya mũthiĩre gatirĩ na nĩkahiku tondũ kena iniũrũ rĩkenagia mũndũ kũrĩ ũngĩ nake mũrĩre tu ona ti ũthaka mũrĩre tu wika rĩngĩ ũnjĩraga mũirĩtu ũkĩrĩa mbere ya andũ ona ũkorwo wĩ mũkoroku nĩ ũtanukaga mũno na kũndũria cenjia
Sinjia ureka murire kega gutanuka kwega ugicenjanagia tumaitho gwa tatwa kanyau hari umundu rume okenaga ni kuona tumaitho tu tugithie mwena tugathi mwena maitho tu ona ndena batana guku kungi asa ona kukungi ndoyo ona meciria makekerirwo ni Ngai ari akenda mundu uraiga korwo turoraga kindu kimwe ithuothe aingi tutari kihiganitie tutingihiganitie no Ngai agikira thiri thiini wa mundu muka iria ithio tutangihota kumenya nona koguo o mundu kuri kuhikia ni kanua uria waragia uria winyihagia kuri ungi uhikaga ni tondu wa uria thia gutembea tu wiki na ni urukinya wi mundu muka gutembea gata mundu rume niwe gugathia na kamuthire kega uguo style kega tondu hau niho polisi kauma hamwe ego cia no amenya mburi kiu taragira mburi bari ndamenya ewe ya nanga ukangurota mandathi kinyange maragurirwo na guku hoteli-ini muracemania mundu muthenya wa mbere na gakuhikio muthenya wa mbere hau atire kihiko atire nigukenio ni riri nikiu ona ndagikeyo riu agikinya muci acoke akore mburi ni ciathukirio ego gutiga rumu tuko inyanya ego gutiga rumu origa kai guthii atia hu Ngai witu aroto igwira tha amen riu ri ngumiriria mundu rimwire atiriri oria wothe kuri ri ni twihoke Ngai oria wothe kuri ri ndukeyanange oria wothe kuri ri kwina kindu Ngai akuigeire na nikio arakwira ndukamake gie na hinya na umiririe tondu kwina undu Ngai egwika muturire-ini waku muona kiu urathie kuiya tiga kuiya wi urathie kuraga andu wone mbia ukariho mbia tiga wi urathie gwika maandamano muhurage ni gathe wa Gacagua tiga maundu mau no marikinya handu na ni mari guconora to ni kuri hindi imwe ukareho uguo news-ini ga video woiro na gatire kono ringi kareho oigo king'ang'a-ini uconoke toguo turonire we rarehiro niguo koguo ngaiga atiriri korwo twihoka Ngai ri bururi witu ni wahona korwo twihoka Ngai ri bururi witu ni mwega nduthome gwa giturikie menya wetigire ciugo icio uiguite maundu mau uiguite ti akumetigira ona guteo ku wateiro ni muthuri ucio tigana nake ate guteire na ciana 5 ate guteire na ciana 3 ukire na muthungu uroka kuma America na ndarenda ciana arenda mundu wina ciana arenda mutinda mukigia na thugo na batienda kumenya mwaciarite nau tigaire tu aguku mwendana na ni muhikirie atira gutariria ndi cukuru twari ndugu nangania na benja na benja na mau kinya muthuri ataima na maundu mau kamwikira meciria mangi tiga gwitigira ona ndukamake gie na hinya na umiririe tondu kuri undu Ngai agwika ta hathome ringi menya wetigire ciugo icio uiguite o icio ndungata cia muthamaki wa Ashuri inumite nacio atiriri kuri andu moe kurumana etogo tugukiaragia gitie kumakana mundu ucio raturuma irumiti hindi ria njia aya kamuhari ka mugwanja atiriri ni ngumwikira ngoro ingi nake ni kuheo ohoro wa muhuhu naguo ohoro ucio utume ahunduke acoke bururi wake we mwene na nie ndume oragirwo na ruhiu ruu rwa njora o kou bururi wake kiumbe okay munabii ni aheana ohoro no ithuĩ Kenya tutiĩtĩkagia nabii ni maundu maingi muno turathite no aingĩ nĩ merũragĩra na makamenya Prophet Maina wa OTC no gutire kuyukia undu ucio tondu uroyo tari mundu wa kawaida uyu mundu to Hezekia ri ni atumaniro iru mutikae gwitigira na mutikamake muthenya ucio wakinya ri wa guka gugutunya bururi ri muthenya ucio wakinya wa guka gukuhura ri Ngai akaiga atiriri ni ngomia ngoro ya mundu ucio o tore umuthi tondu wa waganu witu Ngai omirie muthamaki ngoro na riki muthamaki ndari mundu angethikiriria tondu naguo wathaganu witu wi iguru muno koguo Ngai ri akiumia muthamaki wa Zuri ngoro akiuga ni ngamumia ngoro muthenya ucio wakinya na riria gakorwo okite njira-ini ri ni ngatuma thiini wake aihurwo ni matuhuhu koguo Ngai akamwarahurira andu mamuhe matuhuhu riu na kuria guthiaga kuhura ri Ngai amuhe matuhuhu agaruruke acoke na acoka ri kuria gathie bara ri akoragiro ku
Ngai ena njĩra ya gũtũragira thũ. Ngai ena njĩra ya gũtũragira mĩrimũ. Ngai ena njĩra ya gũtũragira andũ arĩa marahe ciana citũ ndawa cia kũrebia. Ngai ena hinya wa gũtũma gĩkeno kĩrĩa wĩnakĩo gĩtũre. Ngai ena hinya wa gũgũteithia ona ũtendetie kĩmwĩrĩ. Ngai ena hinya wa gũgũteithia ona ũtendetie bangi. Tondũ eti Ngai wauga nĩ ngamũmia ngoro. Rĩu twĩna thĩna kũrĩ andũ momĩtio ngoro marumaga arĩa angĩ bila sababu. No nĩ Ngai wethaga ha kũmũrutia. No kinya kũmie ngoro. Omirie ngoro kinya mũthamaki Firaũni. Kũrĩa Misiri. Na kĩrĩa gĩatũmire mũthamaki athire akue na andũ ake na mbarathi ciake na indo ciake cigĩthiĩ na maĩ tondũ Ngai nĩamũmirie ngoro. Arĩkia kũrekereria ciana cia Isiraeli agĩcoka akĩrwo nĩ andũ atĩrĩrĩ nĩtweka ũru mũno nĩ kũrekereria andũ acio. Rĩu rĩ mawĩra maya tũrutaga ma gwaka rĩ matubarĩ rĩ tũrĩakagĩrwo nũ. Mũthamaki akĩona haiya nĩ matũhũ nake aheirwo toguo maandĩko mauga. Akĩona haiya na nĩ mũndũ nĩ twamarekereria rĩ na twareka mathiĩ rĩ mawĩra maya maritũ rĩ nĩ amarĩrutaga. No Ngai akĩũmia ngoro yake. Agĩkĩrwo meciria na matũhũhũ buatai andũ acio. Makĩoyana na ngari ciao na mbarathi ciao magĩteng'era magĩkinyĩra ciana cia Isiraeli. Nao rĩ magĩkorwo rĩrĩ marathiĩ kũringa iria itune. Aisiraeli macũthĩrĩria makĩona mbũtũ ya Firaũni ũrĩa yũkĩte na mbere kũiyũrĩte mũiyũro. Na Ngai araiga tigai kũmaka. Na Ngai akĩmera tigai kũmaka thiĩi na mbere. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ maĩ magayũkanire Aisiraeli othe makĩringa. Na marĩkia kũringa rĩ wa mũico aumĩra rĩ a Misiri rĩ mecirĩtie ũrĩa Aisiraeli maringa rĩ nĩguo megũka maringĩte. Ngai nake rĩ na kĩrũgamĩtie maĩ ũguo akĩreka Firaũni oke aingĩrĩte na mbarathi ciake. Ũrĩa akinya mũico ũrĩa wa rũĩ rĩ wa iria rĩ mũico-inĩ rĩ Ngai akĩ make sure mũndũ wa mũico nake nĩ arĩkia kũingĩra hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtaingĩrĩte. Maĩ magĩcokanĩrĩra ũrĩa matari. Tondũ rĩrĩa Ngai arenda gũkũnina akomagia ngoro. Ngai rĩrĩa arenda kũnina mũthamaki ta ũyũ amũmagia ngoro akaga gũthikĩrĩria andũ na akaga gũtĩĩa kanitha akaga gũtĩĩa bũrũri akahĩtũkia maũndũ ma waganu kũhikania ũrũme kwa ũrũme na agekĩra thaĩri. Tondũ Ngai arenda kũmũmia ngoro tondũ kwĩna njĩra ya kũmũnina. Kwĩna njĩra ya gĩconoko. Koguo Ngai atĩrĩrĩ ngwĩciria ona cibo ũcio rĩ ũcio ũrĩa yũragire rĩ onake agĩgeka ũguo na nĩ cibo rĩ na nĩo matũrehagĩra watho makaiga thirikari ĩraiga thirikari ũyũ akĩrĩ Ngai ngwĩciria nĩ ekangĩte maũndũ mau mũno. Ngai arethagwo njĩra rĩngĩ ya kũmũnina. Araiga we ndikũreka nino nĩ andũ tondũ andũ makũnina na nĩ ndĩmatũmĩte rĩ megũtũra njera. No tondũ nĩ ndenda gũkũnina weka gĩko gĩkĩ ũgũcoka wĩyũrage. Ũraiga rĩu nĩ gĩconoko kĩigana atĩa gĩitũra. Gĩconoko arĩa maramũtĩĩte andũ ake ciana ciake na mũndũ ũcio reke ngwĩre ti kwenda. Gĩkĩ nĩ kĩroho kĩrĩa uga ngiuga kĩ bũrũri-inĩ gĩa gũkũhatĩrĩria nĩ kairĩtu aranyitĩte kamwana kahĩ ka mĩaka 17 nĩ arakĩgeretie ona ndagĩrĩirwo kũũrio. Ruto nĩwe wagĩrĩirwo kũnyitwo. Ruto agĩrĩirwo kũwe thĩinĩ thaa ici. Ruto agĩrĩirwo kũwe thĩinĩ. Akĩrĩ o mahĩtũkirie maũndũ maya. Ahĩtũkagia maki. Rĩu maratũma manyite ciana meyũrage. We nĩwe wahĩtũkirie. Ngai agĩkũmia ngoro. Rĩu rĩ nũna kĩũndũ kĩu gĩacoka kĩamũhatĩrĩria kĩamuonia atĩrĩrĩ tondũ nĩ weka gĩko gĩkĩ rĩ nĩ ũgũcamba mũno. Kuna kamera imezima. Si nimesikia. Siangalie kama ni hiyo yangu. Murage turingie giki. Nĩga twauga atĩa? Ati Ruto nyitwo. Gĩakanire gĩkĩ. Tuma ati wauga Ruto nĩwe ũbatie kũnyitwo. Ĩni. Athi thĩinĩ. Na ndakohero Kenya. Kũndũ andũ matangĩhota gũthiĩ kũmũrora. Tondũ nĩwe wahĩtũkirie maũndũ maya. Rĩu rĩ agĩtũmire kinya ũrĩa ũngĩ akue. Aya ũthikĩ na thĩna mũndũ ũcio ti kwenda gwake nĩ roho ũrĩa wĩkwo wa ikuũ ũrĩa ũraigua ngiuga mũndũ nĩ arathingĩrĩrio gĩkuũ-inĩ ũkeyũraga tondũ nĩ roho ũragũtindĩkĩrĩria na ũhoro ũcio ndanawaria mũndũ kũrĩpu mwana wacoka ũkaigua ngome ĩngĩ akwĩra tiga ũndũ nĩ wamũtiga wĩyũrage tondũ no ũkũnyitwo wĩyũrage no ũkeyũraga. Rĩu rĩ Ngai witũ aroigua tha na family yo nĩ twamahe pole mũno na Ngai amaririkane na
andũ aitura na andũ ao ũndũ nĩ matikawoe tarĩ ũndũ mũnene ma nĩ maũndũ mekĩtwo mũno mutanamba gũtuĩra mũndũ ũcio wanyu cibo ũcio ũreita nĩ kwĩita kana kwĩratha kwĩita mutanamba kũmũtuĩra mwambe mũtuĩre Ruto kasongo nĩ kasongo ambia tuĩrwo tondũ yatũmĩte maũndũ maya mekĩke ĩni haya nĩ tũrĩkirie nĩ tũrenda tũthikinya tuone ndagĩka ya mũico tondũ ũmenye aya nĩ maheirwo riboti thi mwĩre Hezekia ndagetigĩre koguo rĩ hena riboti ĩngĩ ĩroka thutha wa kwĩrwo maũndũ maya tondũ Ngai witũ okaga mbere twende kamũhari ka inyanya nake Rabishake agĩkĩhũndũka agĩkora mũthamaki wa Ashuri akĩrũa bara na Libina nĩ aheo matũhũhũ nĩ ahũndũkire ndoigua nĩ ahũndũka acoka athiĩ bara koguo bara ĩrĩa gũthiaga kũhũra Hezekia rĩ nĩ aheo matũhũhũ na ahũndũka ndahũyũ mũthenya wa ũmũthĩ thũ ciaku irohũndũka acio marũaga nawe Ngai aromahe matũhũhũ acio matakwendagĩra wega Ngai aromahe matũhũhũ acio matũmaga ũrĩre ũtukũ na mũthenya Ngai aromahe matũhũhũ na mathimaga kwĩra na kũu kũrĩa ũtoĩ tondũ ũyũ athire kũrũa bara kũndũ kũngĩ akĩũragĩrwo kũu ndahoya ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai arogũteithia na kwĩage mũnabii ũrĩa ũrĩkuonagĩra maũndũ atĩ nĩ ũndũ nĩ aiguĩte atĩ nĩ oimĩte Lakishi na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ashuri aiguire ũhoro wa Tirihaka mũthamaki wa Kushi ũkĩheanwo ũũ atĩrĩrĩ nĩ uimagarire agoka kũhũrana nawe agĩkĩrekania rĩngĩ Hezekia akiuga atĩrĩ thiĩ mwarie na Hezekia mũthamaki wa Juda mũmwĩre ũũ menya ũreke Ngai waku ũrĩa ũikaraga wĩhokete akũhenie akiuga atĩ Jerusalemu rĩrĩtunyanwo rĩnenganĩrwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. Noiga nĩ ũrĩa rero gũthi nyũmba ya Ngai ti kũiganu no no ũrehoithia no no ũratobũranga nguo ũkehumba nguo cia makũnia ndũkae gwĩciria atĩ Jerusalemu ndĩrĩtunyano rĩu nĩ mũthamaki wa Ashuri ũraira mũthamaki Hezekia ndũkae gwĩciria ati kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo kĩega gĩtiĩtuĩka gitu rĩu nĩ kũmũnyũrũria nĩ kũmũnyũrũria na kũmuonithia ũguo ũreka ti ũndũ ũmũthĩ kwĩna andũ matũnyũrũragia no kĩhena ndũmĩrĩri arenda gũkũgũithia mbere ya andũ na MC angĩ makoragwo na matharau metaga mũndũ na matharau hati rĩu twĩna mũnabii ũrĩa ũraigua ihinda rĩrĩ nĩwe ũrarĩa ĩno na mũndũ ũcio nĩ gũkũnyũrũria ũrarĩa kĩ nĩkĩ ũrarĩa hau nĩ gũkũnyũrũria nĩ ũĩ kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩega no tondũ nĩwe MC wĩna kamaikrofoni harĩa rĩ arenda kũgũithie harĩ andũ acio amuonithie ndũrĩ ũndũ ugaga ndanatũngana na andũ aingĩ mũno ni wanja andũ a industry ũngĩmehoka Ngai ũngĩrora kinya nyongo makwĩraga rĩu tiga ngoro kinya nyongo iki wai mũrwaru tu no aya na ndũmĩrĩri icio ciaku ndũkae kwĩra nĩ ũrĩkinyanĩra andũ noguo makwĩraga atĩ noguo ũrona ũhana ũguo wĩyonaga ndũkae kwĩra atĩ nĩ ũgakinyanĩra nĩ twahingire mĩrango yaku nĩ twahingire mĩrango ya kĩhiko nĩ twahingire ũthaka waku ũgũtũra wĩyonaga na gĩcicio wĩ mũthaka no nĩ twahingire kĩhiko ndũ hĩndĩ ũkahika nĩ twahingire ciana cia ng'ania gũtirĩ hĩndĩ nyũmba famĩlĩ ĩyo ĩkagĩa na kĩhiko nĩ twahingire famĩlĩ ĩyo ndĩkaingĩria ngari agira mũtikae kwĩra atĩ kũrĩ ũndũ mũngĩhota gũtwĩka Jerusalemu no twĩtunya ndũthome hau kĩanda ũigue andũ acio ũigue nĩ oru 11 tathoma atĩrĩrĩ we nĩ wĩiguĩrĩire ũrĩa athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe rĩu nĩ amakio ero no ũrĩa twanachunyana mabũrũri kaĩ gwĩciria na hau tũtiragũtunya nĩ matunyanangĩte makamamũra o makũninwo biũ we nĩwe ũgũkĩhonoka akamũria kĩũria we nĩwe ũgũkĩhonoka nĩ ithuĩ twatunyanire kũna ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thirikari nĩ ithuĩ tũreheririe rĩgathĩ nĩ ithuĩ tũrarehire Kindiki nĩ ithuĩ tũrarehire Raila nĩ ithuĩ tũraigire mũtu ũgĩe goro nĩ ithuĩ tũraiga maguta mongererwo mbia ciothe nĩ ithuĩ twĩnacio nĩ ithuĩ tũramomora manyũ mũtikae gwĩciria ona inyuĩ tũtarĩ tũrakinyĩra atĩ tũtiĩmũkora
na riu haha nio twerekeire kumakio muno ona inyu andu a social media mukumenya ora muguikara muri amba guthi ku report gwa cibu kira muguratangatha by the way au ne wathiaga ukaigwa nende roho ukaigwa uria uticeirwo ici kinya ndumiriri rimwe tokwo ndicianagira ngari-ini tugithiaga andu ngari andu matingĩkĩnyita ngari ĩ haĩ matingĩnyita tũrĩingĩraga ũguo tũkauma kuma Gĩthũrai nginya Thĩka ũthiũrũrũkũ twarĩkia ũraiga niĩ ndicĩtwo maita maigana tiga kuga ũguo heia andũ aya menda ana nĩ marĩ mbia nĩ ithuĩ tũrauga nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ tiga kwaria ũhoro ũcio tũkũhe mbia nĩ gũtirĩ mũndũ ũkahe mbia niĩ ndige kuga ũrĩa njugaga niĩ ndigetĩkĩra no wega mũkĩa niĩ kwahe mũndũ ndakanecire kũhingĩrĩria ũkona ũru mũno tĩ wahingĩrĩria mbere ũtananyita nĩ ũkona araika Ngai ũrĩa marutaga wĩra ũkaribariba ũrigagwo gũthiaga thĩ tondũ ũhoro nĩ wa Ngai ti waku ndũkae gwĩciria ndũthome hau hangĩ andũ njetereire na ndiũĩ nĩkĩ tiga nĩ gũkinya ũteo ũrakinya hau kana nĩ tũrũgire kana nĩ twerobu kũrĩ kuoneka hihi atĩ ngai cia andũ a ndũrĩrĩ iria a baba maninire ũkũnina biũ nĩ mahonoketie nacio nĩ imahonoketie nacio nĩ rĩu nĩ ngai Gozani na Harani na Rezevu ona ariũ a Edeni arĩa matũire Teratharu rĩu nĩ kĩũria ngai icio ri magĩtunywo matũra ngai icio mehokete ri citia mahonokirie koguo ndũgecirio nawe ngai waku ri no arĩ kũhonokia tigai kũrutwo kwa ngai ona kwagĩa thĩna ndũkanatige ngai ũyũ ona kwaritũha ndũkanatige ngai ũyũ ona twahinyĩrĩrio ndũkanatige ngai ũyũ ũrĩa wothe kũrĩ ta ikaraga na ngai hakuhĩ ndũthome rĩu rĩ mũthamaki wa Hamathu arĩ ha ona mũthamaki wa Aripadi ona mũthamaki wa itũra rĩa Sefarivaimu acio nĩ arĩa othe matunyĩtwo ona wa Hena ona wa Iva nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio nĩ aheo ũhoro acoka rĩu atũmanĩrwo akĩiyũkia marũa kuma moko-inĩ ma andũ acio matũmĩtwo nĩ mũthamaki wa Zuri moko-inĩ ma andũ acio thoma haha kuma 14 nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio akĩmathoma agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova akĩmakũnjũra akĩmaiga mbere ya Jehova nake rũgamĩra hau nĩ ũhoro rĩ nĩ aiyũkia marũa Biblia yuga atĩrĩrĩ akĩmethomera arĩkia kũmathoma rĩ ndacokeirie andũ acio ũndũ ona ũmwe tondũ arĩkia gũthoma rĩ ona kĩrĩa kĩandĩkĩtwo rĩ ũmenye nĩ mandĩkĩtwo akerwo atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩega gĩaku nĩ tũkoya na handĩke nginya Biblia-inĩ kinya mũtumia waku agatuĩka witũ rĩu nĩwona wandĩkĩirwo marũa mũtumia waku rĩu nĩwona rĩu airĩtu aku arĩa athaka nĩ aitũ mahiũ maku mothe marĩa mega nĩ maitũ kĩrĩa gĩothe kĩrĩ mwĩhoko waku kĩrĩa gĩothe we ũratua nĩkĩo mwĩhoko waku nĩ gĩgatuĩka gitũ ũreciria mũndũ arautunya mũtumia ageke atĩa wona kinya Anania aroraga mũndũ ũrĩa Daudi aroraga mũndũ nĩgetha oe mũtumia wene ũraiga arora mũtumia aku ageke atĩa we ageke atĩa na icio aya agĩthomera akĩona maũndũ marĩa mothe andĩkĩirwo tũroka gũtunyana ona andũ arĩa tũkũraga na ũrĩa wothe gũgũikara nake akĩiyũkia marũa macio agĩthiĩ namo nĩenda wambĩrĩria agĩthiĩ namo agĩtonya kĩgongona-inĩ harĩa mbere tuonire nĩ atonyire kĩgongona-inĩ koguo na atonyete kĩgongona-inĩ rĩ bado andũ aya matirĩ maratigithĩria no kũratũma no rĩngĩ na rĩngĩ ndũkae gwĩciria koguo mendaga rĩrĩ aheane bũrũri gĩa thayũ na thiĩ rungu rwa mũthamaki wa Zuri wĩtĩkĩre nĩgetha wĩtũrĩre na thayũ
na tutigagutunya indo ciaku no kinya wetikire na igatiriri ni kuri andu wegiritanagia nao ati uriyaga kuhitukirao unyuaga kuhitukirao ati andu acio mangihera kana marege kuoya thimu yaku na ngi nio makurihagira nyumba ati riu ungigwa kinya to ngiuraga nio kinyete mwisho Ngai ni agukwarahurira mundu ungi thiini wa muturira waku amen twi haha 15 riu kana tucokere 14 nake Hezekia akiyukia marua macio moko-ini ma andu acio onawe ni uyukitie irumi ni urumito muno ni utunyito musara ni wikito maundu maingi na enda kwira atiriri acio makurumaga ni uyukitie ciugo icio ngoro ta thoma maigwe wageiro gwika ate akimathoma agicoka akiambata agithie nyumba ya Jehovah ndathire gwake athire nyumba ya Ngai akimakunjura akimaiga mbere ya Jehovah hau niho ndaiga atiriri magongona mangiri ona andu magiukaga office ri magongona mangiti ma office magongona mangiti ma kurutira nyumba ya muhunjia ona ni kuri magongona itarabatara guka kurutira gwaku no andu aingi metikitie family ina thina ri mutungatiri agiriro guthie kwao athia kamarutire magongona na riu mundu ucio ndu wathi no gwaritikia ri ukona kireke ngithie ona wageria kumuonia kurutira igongona kigongona-ini ndari mundu uyu athire na marua kigongona-ini agithie haria mbere kigongona-ini mathabahu-ini agikunjura marua macio akimara mathabahu-ini agika atia haya amara kigongona-ini erire Ngai atia haya akimaiga mbere ya Jehovah kigongona-ini nake Hezekia akihoera Jehovah o hau mbere yake akihoera igongona riu akihoera murimu ucio akihoera cira ucio akihoera mathina macio mbere ya Jehovah kigongona-ini akimwira atia akiuga atiri we Jehovah Ngai wa Isiraeli akimwira riu we Jehovah Ngai wa Isiraeli tuthie o we uikaraga gatagati-ini ka makerubi we uikaraga gatagati-ini ka makerubi we wiki tondu niwe munene akimwira atia we wiki niwe Ngai mwene mabururi mothe we wiki muthamaki wa Azuri tiwe mwene mabururi tiwe mwene utonga tiwe mwene thayu tiwe mwene indo iria cie bururi wa Kenya we niwe mwene mabururi we niwe mwene utonga we niwe Ngai wa ngai ciothe koguo thina woka ri ambire guthi kugatha Ngai wake na gutambura Ngai kana gaku kangi gutambura muno ri ni ugekagira uria karenda kana gaku kangi gutambura waingira nyumba gagutukaga murango-ini ri kire giothe kendaga ni ukaheaga nona nake uyu agitambura Ngai wake akimwira ni ndiramenya ona kiria ndinakio we niwe mwene kio ona bururi uyu ndirenda gutunya ri ti wa andu aria na ti wakwa Ngai ni waku ukanjihokera riu kwina thina we ndwendaga kurehe mathina mau maku kigongona-ini akimwira atia akimwira we wiki we niwe mwene mabururi mothe maria mathamakagwo guku thi na nowe wombire iguru na thi we niwe wombire iguru na thi ni eheria hinya wake ni eheria uthamaki wake ni eheria jesi yake ni eheria utonga wake wothe amba gutambura Ngai riu twina thina ona bururi wa rituha tutiambaga gutambura Ngai niyo tukinyetie hau tutiambaga gutambura Ngai mundu arenda kuhoerwo mathina make no ndari akorwo na ihinda ria gutambura Ngai ucio ona nduri wakorwo na ihinda ona angi mararira marenda ciana ni urenda kuongerera mwana no ndurona Ngai ni akuhete kana ana kunengere kana wewe na mathina ndurona kuria Ngai akurutite ugathoma ugakinya hamu ndurona kuria Ngai akurutite wana thukuma ukahota kwigurira nguo na kwihinde tangiagurire niguo no uyu agitambura Ngai oiga Ngai araigua ati akigathiriria uguo ati koguo ni undamburaga koguo na kiko kiu uguo giikarite ri koguo ni undamburaga no yangi maga gutambura Ngai iko-ini ciao to ni arona ndari kindu atari na ati kinya no kukihikiriria mutumia ungi no andu na mahikanagia atumia keri mundu agia mbia utari ndungihikia wa keri ukaga ni mbia ni mbia cimurehaga ti wendo na gigonaga ona wahikia wa keri wa mbere ndoraga tondu wa mbere ahikite ni wendo no wa keri hitania nake ahikagio ni neighbor niguo angiona neighbor na kanyamuri ahikaga ku kana kahikio ni murata waku we we agitambura Ngai ona ciana ri ni ciaku micingi no ndinayo ri ni yaku
riu muthamaki aramba gutambura agire kwamba kwihokithia Ngai State House aige State House ino ni yaku ite ici ciana ikariro na andu makehera niwe mwene uthamaki ni utumaga mo maikarire na ange makago ikarira ni utumaga kugia na mwene opposition no gatuma kugia na mwene ungi na andu ayo othe ni yaku ndikunina mwene opposition no ni atiriri ndare mathina makwa kigongona-ini nigetha njarie nawe ndare mathina makwa nguthaithe njui atiriri we ni ukurina thina ria wi bururi no ti koia ona bururi ndungiona ni andu guthi gukomba mbia China asa na mbia icio ikomba gukwenja na njigua ni nyingi ri handu aciuke guthondeka bara na maĩ ati kurakombirwo bilioni cigana Kenya kai turi igana milioni 50 ona tutigie 60 turi ingi muno bilioni 10 ri icio ciirago ri twagirwo kuhe mundu mbea cigana mubihora ithabu riu bilioni 10 ri hari andu milioni 60 ri twagirwo kuhe mbea cigana bilioni 0 kenda ihure ora ithabu riu utore mbia iria ikombetwo China iria ikombetwo America iria ikombetwo Dubai twagirwo gukorwo kila mtu Kenya kinya kana kare gatega ciare gakore prado yako ihauja mathie gwa no gukomba marakomba makianga meke ne tunengero mbia icio ona twanengero we nyitana neighbor thondeka igacira gakwanyu eni coke uhure biashara eni ucoke uhure biashara urihe thiri ne turitaga kiria mucongo barabara ngari kahituka tona riu mbia ikombeto ri kuria kundu andu maratwarwo mataneti na hurubaru eni ora mbia cene mbea cigana yangire ginya ni ya maka ni mbia nyingi ni mbia nyingi thimu ya DPP ni ya maka one kuwa atiriri mbia cio tocio kana mundu milioni ki milioni ta 5 etiguo riu heto 5 ri nekiro 5 ri ucio ngi 5 ri na tuongere tura tutari turaciarwo nikio twiga 2 milioni 60 ri gakiagirwo ukora V8 yako nja gakiuma thibitari gakuona V8 yako mayo gwe bururi ro ina mbia na ndereba wa no menya ti andu othe marakiheo taru twambe tweherie family ya Kenyatta na tweherie family ya Rigathi na tweherie family ya Kabogo tondu na bilioni 3 ucio na ithu tire na bilioni na ya moyehere na ya ungi na ya Kimalizo mwayehere yo ndikugairo na ya Moses Kuria yehere aya na Waititu no Waititu no ataro Waititu ni ndenda uge citaro uriga Kenya kwina andu igana matangienda mbia icio maige atheni ni mateithio ni mbia nyingi muno nuona bururi wagite kuhona tondu turona gukomba mbia ri tari kuo kungituma bururi wagire turona gukomba mbia ri gwikithia maandamano ri taru andu maraiga kuri ona thina na mundu uyu ni hareririe mbia cia campaign cigitwo guo cia campaign nuona na no ciranengerwo anake magathi gwika maandamano kai atangihokithia anake acio Ngai katangihokithia andu acio Ngai atongoria mamumite thutha amehokithie Ngai tuthome turikia riu tukirekiria twe 16 riu agithi agitamburukia marwa akira Jehovah tuthi na mbere akimwira we ni we Ngai we ni we mwene twana twakwa gakari kari uthiaga na gukastoro utanamba guthira Ngai ni we mwene ngari ino we ni we uhete una wainuka ugacoka rucini wacoka hwaini wakora mutumia ndari arora ukaiga Ngai ni ma we ni we wahete mutumia uriku waigana marathi makora mutumia ndari ku no menye kinya atumia angi manyitanagira na manyina manyitanagira na manyina muthuri akoka akora ndori kuo muthuri akahurira maituguo thimu nake uyu ni ekuhurire nyina thimu kamwira angihura ri mwire ndi guku gicagi no mwire ni undumire hana nona makanyitanira kamukora social media kamuonera ku mutigire mucii ndakwarire kiugo gia gukuhe mwihoko ndago kiugo gia gukumereria ma na kiugo giki no giguteithie tondu kiraturuta horo wa kwihoka Ngai muno ona riria kwarituha ona ri ona kanitha tocio kinyite hau riu hau hena hinya wakwa ni ona ni njui uria Ngai ekite na ithe ti ndambure hinya wa Ngai uri urutaga wira kai mutangirora Maina Ngai amuruta ha ndari kanitha ndirathomagira hema-ini Ngai anduta hema-ini anyambararia Ngai ungiagirwo kumutambura kinya ngwite mahindi maugage uyu ni Ngai eni tega gutu we Jehovah aya ni amwira riu
na no nyite haha atambũrũkĩtie marũa nĩ mũraigua inyuĩ atambũrũkĩtie marũa era Ngai atĩa thoma tega gũtũ we Jehovah amba mwĩra tega gũtũ Jehovah koguo kũrĩ andũ Ngai atategagĩra matũ nĩ kũrĩ design ya gũthaitha Ngai nĩgetha Ngai akũigue tondũ kũrĩ angĩ mathia maingĩrĩte mahoya-inĩ pua ona namba gũtambũra Ngai mwene muoyo ũcio mwene mbia cia nyũmba ndona mũtambũra wenga ũkaga ũrĩ mwe Ngai ndagũthaitha mũthuri ũyũ wakwa nĩ ombĩtwo nĩ njoki we Ngai wakwa ndagũthaitha mũthuri ũyũ matigithũkanie njoki arokua Ngai ndarabatara mahoya ta macio ona wagĩrĩirwo gũtunywo rĩngĩ na rĩngĩ akĩmwĩra atĩa tega matũ tega gũtũ we Jehovah Ngai wakwa ndegera matũ ona rĩu tũrarĩra nĩ bũrũri tega matũ tuthika hora wĩiguĩre ũhoro ũyũ okay Ngai arenda tega matũ ndirenda wĩiguĩre ũhoro ũyũ aicoka akĩmwĩra atĩa racuria maitho maku thoma wega racuria maitho maku nĩ kuga nĩ mũndũ uma na matorotoro nĩ kuga nĩ mũndũ uma toro nĩ kuga nĩ mũndũ ũtarona wega tondũ andũ a bũrũri mena maitho no matirona wega akĩra Ngai atĩrĩrĩ taracuria maitho rĩu maku Ngai hingũra maitho wega rĩu wĩyonere rĩu ti harĩa heragwo rĩu hingũria maitho maku wega wone nĩ kuga Ngai ka ũtarona mbara ĩno rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kwaritũha mũno racuria maitho rĩu wone nĩ kũrĩ na ciugo cia gũthaitha Ngai wakwa ndegera matũ rĩu racuria maitho maku wone mũrimũ ũyũ ndĩnaguo mĩeri 9 mwaka ũmwe gwitũ tũragagwo nĩ cancer gwitũ tũragagwo nĩ njohi gwitũ mũndũ andũ monaga tũtimenya mathia nakũ no nĩ atĩrĩrĩ racuria maitho rĩu atĩ twathinja no kinya tũcokio ona nĩ kũrĩ andũ me mabũrũri ma nanja na nĩ maremirwo nĩ gũcoka tondũ matirĩ kĩndũ na nĩ marigagwo magoka kwĩra andũ atĩa ndĩenda kũũmĩrĩria mũndũ ũmwe tigana na andũ akorwo ndũrĩ wĩra na nĩ ũraigua ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcoka tiga gwĩtigĩra andũ tiga kũmaka ũka coka bũrũri wanyu kũrĩa Ngai akũigĩire kĩrathimo gũtirĩ mũndũ ũgagũtunyũkithia racuria wone mũtumia ũragiĩ kĩranja racuria maitho wone mũtumia ũyũ ũtarĩ na maratathi bũrũri wa nanja racuria maitho waku wone atumia me Amerika matunyĩtwo atumia ao na magatĩrwo maũthĩ tondũ tiene bũrũri ũcio Ngai racuria rĩu maitho ona menja maigĩrĩirwo macira ona menja mwathani makoretwo na kĩmako kĩnene matiũĩ no ndagĩka yothe mangĩcokio bũrũri wao Ngai racuria maitho rĩu ndagũthaitha ta ndungata yaku racuria maitho wone mathĩna ma andũ aya racuria maitho mwathani wone andũ arĩa makaga kĩgongona kĩa bona geni bypass racuria maitho wone nĩ wagĩrĩirwo kũmarathima ndagũthaitha marathime racuria maitho wone ũngĩarutire agĩtigwo atarĩ kĩndũ ũngĩarutire nĩ gũkomba akombire ũngĩarutire akĩaga kũgũra kĩndũ endaga nĩgetha gwakĩre kanitha nĩgetha agũre gĩtĩ gĩa kanitha nĩgetha agũre speaker ya kanitha mwathani racuria rĩu mwathani twagũthaitha nĩ kũritũhire mũno racuria maitho mĩtũrĩre-inĩ itũ ona ithuĩ ndungata tũracũrĩria maitho wĩire ũrugarĩ biũ wĩyonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ amwĩra racuria rĩu amwĩra atĩrĩrĩ ti ngwĩre wirorere ndũnanyita hau ona mũmbi ndaraigua naki na kiugo gĩkĩ kĩramu na nĩ gĩake racuria maitho maku amwĩra racuria wĩyonere rĩu ĩrĩ ndirenda nguonere ndirenda we mwene wĩyonere nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai arabatara mũthaithe kinya one thĩna ũcio tondũ we watuire nĩwe wonagĩra Ngai nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũthaitha Ngai etĩkĩre tu one akĩmwĩra wĩyonere wĩiguĩre na wĩyonere maũndũ maya ũrĩa matariĩ ũrĩa mandĩkĩtwo rĩu Ngai ndigũkwĩra nĩ ngwarĩire kĩgongona-inĩ marũa nĩ ndumũrĩte na ngamatambũrũkia no nĩ atĩrĩrĩ we Ngai rĩ wĩrorere na wĩiguĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrabatara Ngai erorere na eiguĩre mbara ingĩ ti citũ tũrabatara Ngai erorere neyonere mbara ĩyo ũrĩa marendi Maina nĩ iganĩte ahũrwo aca Ngai wĩyonere tũtithi tũrĩkie ona ũigue ciugo ici Senakeribu arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arenda kũnyararithia Ngai witũ na gakuonia ndũrĩ hinya no niĩ nĩ ndatambũra nĩ ũrĩ hinya arenda kũrumithia Ngai ũrĩa wĩ muoyo na ngai ciake cia mbari andũ acio marũaga nawe na ngai cia mbari acio magũthiagĩra Ngai-inĩ rekeria Ngai maũndũ tondũ mbara ĩno Ngai no arĩ kũhotanĩra ndũrĩkie
Tithero Jehovah athamaki Ashuri mana nina nduriri andu acio mana nina andu aingi mana nina nduriri iria ingi ona maikarira ite guku Kenya maikaragira ite makanina andu aria angi amwe makanino giciaca aria angi makanino kimuhuko aria angi makanino makorogo magateo kware ni tondu athamaki a guku thi ni andu marongoragia ngai o cia guku thi makaga guteithia ngai uthamaki-ini wao nake ngai akehera akamatigira giconoko ona magiikia ngai ciacio mwaki-ini ni undu itikorago ire ngai ciama no ni cia wira wa moko mandu ngai cia wira wa moko mandu ithondeketwo na miti ona mahiga na tondu ucio igikeninwo biu tondu ucio we Jehovah ngai witu ri ni undu woguo Jehovah ngai witu niho turarikiria hau ndaguthaitha utuhonokie tuhonokie muiretu onyaririkite mwanake onyaririkite mwanake wagite njira kihiko kiagite njira ngai honokia kihiko giki ngai eko undu mweru ngai eheria murimu uyu mundu ni agiekire muno mundu ni acaire muno ni athiete kanitha nyingi muno na ndereiganira akona ta wa mutiganeirie andu ni magutungateire muno riu ngai ona mathina mao no mahonokie kuri muthamaki wa Zuri ngai umahonokie kuri mirimu ngai umahonokie kuri macira ngai umahonokie kuri ara mathinikanagia ngai mahonokie kinyare matunyetwo misara yao ndurikia riu ni ihoya riu uturute moko-ini make riu turute moko-ini ma mundu ucio nigetha mothamaki mothe mathi mamenye ati nigetha ari othe mana thamaka no mothamaki mothe kinya kwa Obama kinya kwa kinya Trump na kuria kungi ngai eke kiundu gigutuma mabururi mothe maige ngai ni umwe mamenye ate we Jehovah mamenye ate we Jehovah we ngai we Jehovah ngai nowe ngai owe wiki na nowe wiki riu weri utaganirie na guku kanitha nduhurukaga nduri kigongona na nie njiraga andu ona hinga Biblia tutigothoma ringi nie njiraga andu gutire kindu kia bata ta ukorwo wina kigongona no kiririria kigongona-ini kiu no korwo kigongona kiu ni gia kuremire ni wahingikire thamira kigongona kingi no thio kiriririe to kwina andu aingi mathoma gwa kinya mundu akakora ni ndeherire nyundu wa bara ngionanga mutungatiri ndukithio hingure gaku we mwega ri nduthi hingure yaku tondu ndu ucio ni maturaga mathukagie ni guthie muno makanitha no ni atiriri ngai ni one mathina ma andu aya na mahonokie mathina-ini na ngai atume githomo giaku gikinyanire ona kioneki giaku ona kirathimo giaku ngai arotuma gikinyanire gie na kanitha gie na muthinjiri ngai uri uri kuhoyagira gie na munabii waku uri uri hoyaga nake tiga kuhoyagirwo ni ukahoerwo ni uyu Hezekia tutinaigua athie guku athire kwi munabii Isaia tondu niwe amutuite muthinjiri ngai wake na niwe amutuite munabii wa kumuonagira maundu ngai witu aroturathima na atuike maundu mega yongenda kundwa muthinjiri ngai waku munabii waku namba yakwa ya thimu niyo i hau 0723 006 332 0723 006 332 ona yongenda kujoin kigongona kia born again kira ki bypass no kuhura thimu tukiuga ni kuhingura ni ukorwo kimenyithio maundu tondu ni turakihingura mweri wa 6 hau kiambiriria-ini na ikio ndiramuhoya mwitikire gutugurithia ite tondu ite nicio cigiretio tuneane date ya kigongona ngai ro murathima na mwike maundu mega tunawapenda amen tukurikiriria hau mwiroreri witu ukuria werorera video ino uri nie ngohoyaga na gitio ukirorera uka make sure ni wa subscribe na ukahihinya notification bell nigetha tuki upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera nie Geto Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.